Work that is going out to be done. Thutha wa gũikara heho-inĩ ya ũtongoria na ũteti kwa ihinda rĩa mĩaka 7, rĩu Michael Kamau nĩ acokereirie ũtungata wa mũingĩ thirikari-inĩ, kuona rĩu nĩ amũrĩtwo nĩ President William Ruto gũtongoria rũhonge rwa NHIF. Agĩkinyanĩria wamũrani ũcio, President nĩ ateanĩirie kwamũrwo kwa mũmbunge wa tene wa Kikuyu Lewis Nguyai, ũrĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũthiru amũrirwo nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa NHIF. Kamau, ũrĩa watungatire arĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya ũkui, ũkinyanĩria na mĩako thirikari-inĩ ya President Mwai Kibaki, na arĩ minister ministry-inĩ o ĩyo thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta, arũgamirio wĩra mwaka-inĩ wa 2015 nĩ President Uhuru thutha wa kũhandĩrwo thitango cia ũhũthĩri mũru wa wobici na kwagarara mawatho ma ũrũgamĩrĩri mwega wa kĩgĩna gĩa thirikari, thitango iria ciacokire gũteanĩrio nĩ ndundu ya acirithania atatũ a igoti rĩa gũcokia macira riko, no ndacokirio wĩra. Wamũrani-inĩ ũyũ mwerũ, President Ruto oho nĩ amũrĩte ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa mbirarũ gatagatĩ ka mwaka wa 2011 na 2015, Julius Karangi, gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya maũndũ megiĩ mũingĩ na ũkũria wa bũrũri. President agĩkinyanĩria wamũrani ũyũ nĩ ateanĩirie kwamũrwo kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kinangofu David Ngugi, ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo, ũrĩa wamũrĩtwo mwaka mũthiru nĩ President Uhuru Kenyatta atungate kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Karangi akoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra iharo cia ndege, na akoretwo agĩtungata arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF, kũrĩa amũrĩtwo nĩ President Uhuru mwaka mũthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.